Tiga
Hey
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ Ngai tũracokeria ngatho ona nĩ gũtũhe kanya gaka gũka kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ egũtũra arĩ o Ngai. Ona maũndũ mahana ũrĩa nĩte egũtũra arĩ o Ngai na ndacenjagia. Rwĩmbo rwa kwambia ruona namba 452. Ciugo cia gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ingĩtuĩka ngurĩra mũkuru wĩ ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku igĩ nĩcio imenyagĩrĩra. Kahinda gaka nĩtũkũgĩa na ihoya inene. Praise and worship. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karuga kuwe Imanueli amũkĩra mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nini ũmũthĩ na rũciũ nginya tene bara
tureke ka mundu kwaria na mwathani twire mwathani undu ni tondu riria twi nyumba yake ni gutuigua ni tondu ni aturire twamwira turi thiini wa nyumba yake no ari tuiguaga o mundu ni etware mbere ya Ngai ndugiaga undu ngira mwathani ndugiaga undu akeria ngatho naguo ni tondu ni manene ni wega Ngai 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 ni twagotea ni twagotea ni twagotea ni twagotea twakwenyiheria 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 ni wega Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai awa thiini wetu wa Mũrungu Jesu Kristo rucini rugara umuthi ni twoka mbere-ini aku Jehova Ngai ni kunyiha tunyihite muno nyarini ciaku Baba o moitu Jehova Ngai witu uingirite na murango ya Baba tugiuka tukwinyihirie mwathani nigetha Jehova Ngai witu ungituika mwathani mwega wa gutuiguira tha ihinda-ini riri tukuhia maitu na mahitia maitu mothe Baba ni tondu Jehova Ngai witu ni toi ni tukwihitie mwathani tutheria no tuthambie na thakame ya Mũrungu Jesu Kristo ni tondu ni tha waiguire mwathani nigetha Baba mwega na muigua tha turugamite kigongona ni giaku githeru mwathani tutuike gwitikirika Ngai na nigetha igongona riothe tungiruta mbere-ini yaku Ngai ringikora na munuke mwega mwathani mbere-ini yaku Ngai ona nigetha Baba ndukae gutuika gutuhithira uthio waku Ngai ni tondu mwathani mehia maitu nimo matumaga gutuhithire uthio waku Ngai twakinyiha muno mbere-ini yaku Ngai tugutia na tukwambarania na tuge we niwe Ngai na turoigatire mwathani atethi na iguru na rungu rwa iria mwathani gutire no ngatiga we niwe Ngai ogutura we Ngai ogutura ikarete giti giaku kia unene araika ngiri na ngiri athuri 28 ciũmbe irĩ muoyo akerubi na serafi maragũthathie magagokoinguia makoiga nĩ wagĩrĩire mwathani twanyitanĩra nao kĩroko kĩa ũmũthĩ twoiga we nĩwe Ngai ũgũtũra we Ngai rĩu mĩrere na mĩrere mwathani watũmbire ti ũndũ ũngĩ Ngai nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ gũkũgoca mwathani na nĩkĩo tũkire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai na nĩgetha tũgũcokerie ngatho twĩkuo Ngai tũkwambararie twĩkuo Ngai tũkwĩre nĩ wega Ngai tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai ũrokĩamũkĩra ngatho citũ Ngai ũrokĩamũkĩra igongona rĩa ngatho citũ mwathani twagũthaitha Mũrungu mwene hinya wothe amũkĩra ngatho kuma ngoro ya mũitũ ũkĩte thĩinĩ wa gĩkorwo gĩkĩ Ngai amũkĩra ihoya rĩa ũmwe ũkĩte thĩinĩ wa gĩkorwo gĩkĩ Ngai twahera Ngai witũ nĩ mehia marĩa manoka nyũmba-inĩ ĩno Ngai arĩa matarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ marathome na mĩciĩ Ngai mwathani ũgĩtũrathima ũgĩtũrathima mwathani onakĩo kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtikamahĩtũke Ngai nĩkĩo nĩtũka gũkĩra nĩ wega Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mwathani Ngai witũ kuma mahinda marĩa
twatuikite tugoka thiini wa nyumba ino mwathani ni utumenyereire na ugagutugitira ti kwagirira ngai itu twagirire mwathani ni tungikoretwo tweherete thiini wa nithu mwathani ni tondu ni aingi maumite thiini wa thino kuma kahinda kau mwathani no ithuĩ ukona kwagirire tukorwo twina kamweke kangi gauka thiini wa nyumba yaku ngai ni wega ni tondu wa gututigiria kamweke gaka amukira ngatho na gutio na gukumio ni ngoro citu Mũrungu mwene hinya wothe twagucokeria ngatho ni tondu wa family citu ngai twagucokeria ngatho ni tondu wa muthuri wothe thiini wa gĩkũyũ gĩkĩ ngai twagucokeria ngatho ni tondu wa muthuri wĩtanĩtio na nyũmba ĩno yaku ngai wĩ mũciĩ mwathani twamaneana moko-inĩ maku ngai twagũtĩa nĩ tondu wao twakwambarania nĩ tondu wao ngai nĩ wega nĩ tondu nĩ mwĩkĩte maũndũ manene ma ũtugi ngai thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmonekanĩra ngai mwathani magĩ-pray their Lord Jehovah God in the family oh God ngai arĩa mwathani maracaria mawĩra mwathani ũrocoka ũkamahingũrĩra mĩrango ngai arĩa mwathani marenda kũwambĩrĩria family ici Jehova Ngai witũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ mwathani tuĩkaga kũmaririkana na kũmagaidi ngai wĩ ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ wagĩrĩire baba nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ twaririkana bũrũri witũ wa Kenya Jehova Ngai twambararia na kũrĩ we ngai atongoria bũrũri ũyũ mwathani matongoretio nĩ president Muigai wa Uhuru wa Kenyatta mwathani twamũneana moko-inĩ maku ngai ũkoretwo ũgĩtwarana nake ngai ũkoretwo ũkĩmwĩka maũndũ manene ma ũtugi nĩ ũtwathĩte mwathani tũtuĩkaga kũhoera atongoria itũ ngai rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ twamũneana moko-inĩ maku ngai twamũneana moko-inĩ maku hamwe na family yake ngai maririkane no meke maũndũ mega na ma ũtugi ũgĩ na ũmenyo iria ciumanaga na kũrĩ we ngai nĩcio tũha ingĩkorwo irĩ igũrũ rĩake mwathani na nĩgetha ihinda rĩrĩa reciria maũndũ ma bũrũri ũyũ mwathani ageciria ngai witũ in a positive way oh God in a way of taking this country to great heights oh God mwathani Jehova Ngai tu na arĩa othe metanĩtio na ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwathani the deputy president oh God the ODM leader oh God the governors oh God the senators Jehova God and even to the village orders oh God we commit all unto thy mighty hands oh God korwo hamwe nao mwathani mahega ũgĩ na ũmenyo mwathani makĩmake each and every decision dear Lord ũgakorwo ũkĩmatongoria Ngai ũgakorwo ũmahete ũgĩ umanĩte na kũrĩ we Ngai na nĩgetha maũndũ mothe matuĩkaga ma gwĩkĩka kũringana na wendo waku Ngai twaririkana Jehova Ngai witũ arĩa marwarĩte mwathani there are so many Ngai witũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ mwathani arĩa Ngai witũ matuĩkĩte marĩ in isolation oh God arĩa Ngai witũ marĩ quarantine oh Father Jehova God ona marwarĩte mĩrimũ ĩngĩ ya mĩthemba mwanya mwanya Ngai nĩ twamambararia na kũrĩ we rũciinĩ rwa ũmũthĩ twoka harĩ we mwathani tũkĩmenya atĩ we arĩ mũtharaba-inĩ mwathani wahũrirwo mĩtũnda 39 ũkiuga atĩ Ngai witũ mĩrimũ yothe tũrĩrwaraga ndwagwetire nĩ ũyũ kana ũyũ woigire yothe ĩrĩa tũrĩrwaraga atĩ nayo nĩ tũrĩcokaga gũtuĩka kuona baba nĩkĩo nĩ twaneana arĩa othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ mwathani twamaneana moko-inĩ maku Ngai maririkane rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ tambũrũkie guoko gwaku kũu kũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ Ngai acio maracaya Jehova Ngai witũ maninĩre mũcayo acio merigĩtwo Ngai marahũe Ngai acio ngoro ciao ithiĩte thĩ mwathani acio magĩte mwĩhoko Ngai mwathani maririkane rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ maikũrũkĩrie roho-inĩ waku Ngai ũrĩa umanaga na kũu matu-inĩ Ngai na nĩgetha Jesũ mwega mangĩcoka gũtuĩka kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao mwathani macoke gũtuĩka a gũikara mũtũrĩre Ngai witũ ũrĩa wendete tũtũre mwathani magĩkũgocaga ona magĩgũtungatagĩra Ngai twagũtĩĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa wagũrĩire thakame yaku ya goro Jehova Ngai mwathani twaneana moko-inĩ maku kũrĩa wothe ũragonjerwo rũciinĩ rwa ũmũthĩ ona arĩa marĩ rungu rwa mĩtĩ Ngai na nĩ maragwete rĩtwa rĩaku Ngai twamaneana na kũrĩ we Ngai mwathani ũronekana Jehova Ngai witũ ũronekana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nake ngoma kanya Ngai witũ thĩinĩ wa andũ aku mwathani reke we wonekane Jehova Ngai witũ reke we onenehe Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene wa ũtugi mwathani nĩ ũtũrathimĩte na irathimo ngũrani mwathani ũtuonekanĩire na ũgatũtemera njĩra Jehova Ngai witũ na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra tiga gũkwĩra nĩ wega mwathani amũkĩra ngatho citũ kuma ngoro thĩinĩ mwathani nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi naguo Ngai witũ ũrĩa gũkiugo mũthenya wa ũmũthĩ mwathani twamwambararia na kũrĩ we Ngai reke mwathani tũigue mũgambo waku tũigue kuma kũrĩ we Ngai witũ na nĩgetha tũkiumagara Ngai witũ ngoro citũ ikorwo ihũnĩte na kiugo gĩaku mwathani twekererie moko-inĩ maku twetiganĩrie moko-inĩ maku tũkĩmenya Jesũ mwega nĩ ũmenyaga Ngai witũ ona marĩa tũngĩenda gũkwĩra ona tũtamagwetete mwathani tũgĩtĩkia Ngai witũ nĩgũcoka gũtuĩka tũhingĩria o ũmwe witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ wa Mũrungu Jesũ Kristo twakũhoya twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo kũu igũrũ twamũthiri na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia wĩ-inĩ na ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ
nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩtũthiĩte o wega, rĩu tũgũkiroki tũigue Bwana Registrar agĩtwanĩrĩra maũndũ. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Reke njuge nĩ mũthenya ũngĩ mwega tũhetwo nĩ Ngai tũke nyũmba-inĩ yake tũmũgoce na tũrahe magĩko marĩa twĩkĩire tondũ tiga nĩ Ngai tũtikĩkĩte hau tũkinyĩte. Handũ-inĩ ha kanitha nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, no tũreka Ngai ena mũbango mwega na nĩagũtwarĩria tondũ ndaraga metha arĩi matarĩ ho. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa Women's Guild na nĩmatwarĩte wega, tũma appreciate. Mũthenya wa kiumia tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa Deacons. Deacons harĩa hothe mũrĩ nĩo magakorwo magĩtũtongoria gĩthomo, na no wega mũkĩharĩrĩrie wega nĩgetha gĩthomo gĩgakorwo gĩkĩrĩ kĩega. Na no wega kũmwĩra atĩ nĩ mwakomena gĩthomo gĩothe, you are the one to take the responsibility of everything coming Sunday. Koguo Deacons, wherever you are, wĩra ũcio nĩ wanyu na nĩnyuĩ mũgakĩruta mũthenya wa kiumia. Tũthiĩte wega, tukwenda kuweroka mwendera maroka macokereria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũhoka Ngai na gũthiĩ mbere na kwarahũra andũ ake. So far so good. No tũthiĩ mbere na kũihũra na gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩtũkũihũrĩra tũkinya kũrĩa igũrũ, no twĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ gũka nyũmba-inĩ yake. Koguo arĩa magĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo mũcokanĩrĩria kanitha, no wega mũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩ harĩa gate-inĩ, ũheane namba ciaku, you give you all your detail, na warĩkia kũheana detail no wega wĩthambe moko na you sanitize yourself nĩgetha ũkĩingĩra thĩinĩ wa ibada ũkorwo ũkĩrĩ mũndũ mwagĩrĩru. Na ningĩ waheo namba ĩrĩa ũkũheo harĩa gate-inĩ, ĩtĩkĩra please namba ĩrĩa ũkũheo ũke ũikarĩre gĩtĩ kĩrĩa namba ĩyo yandĩkĩtwo nĩ tondũ wa wagĩrĩru. Koguo no tũgũthiĩ mbere na kũmũthaitha mũthiĩ mbere na kũrũmĩrĩra mawatho macio tondũ nĩmo mawatho marĩa tũhetwo nĩ thirikari, tũtikwenda kuna mawatho. Nĩ tũkwenda kũmũringĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ na mbere na kwĩheana indo cia wĩra wa Mwathani. Tũgathiĩ na mbere kũmũririkania atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrahũthĩra pay bill, na pay bill itũ ndĩ na marĩhi, nĩ twehereirie marĩhi nĩgetha mũndũ wothe akahota gũkorwo akĩheana kĩrĩa angĩenda kũheana atarĩ na ngarama ĩracokerera mwena-inĩ wake. Nĩ tondũ andũ arĩa matagĩkorwo marĩ na mbeca thimũ-inĩ, ihinda rĩa ũheani rĩakinya tũrĩkĩra ciondo-inĩ na gũtirĩ ũhoro wa kũrora kana nĩ district ĩrĩkũ, tũgũciĩkĩra ciĩ ciothe. Nĩ wega service ya ciana nĩ icokereirie na mũthenya wa mũthĩ no magathoma. Koguo aciari no tũkwenda kũmũringĩrĩria mũthenya wa kiumia ndũgatige mwana waku mũciĩ, ũka nake tondũ service nĩ icokereirie. Na no tũgathiĩ mbere kũririkania arĩa marĩ na mĩaka ya 65 and above mathiĩ na mbere na gũikara mũciĩ nginya ihinda rĩrĩa Ngai arĩheana rĩa gũcokereria. Twĩna marũa me haha ma ũhoro wa Mission Week o Nedeni Week ĩ hakuhĩ kwambĩrĩria, na Nedeni o Mission Week ĩkambĩrĩria mweri 6 ĩrĩkĩrĩre mweri 13. Koguo arĩa evangelism nĩ wega mũkĩrore ũhoro wa Mission Week mwĩharĩrĩrie nĩgetha mũgagĩkorwo mũkĩrĩ na ihinda rĩa gũtũtongoria wega. Na thimũ ya mwaka ũyũ ya Mission Week ĩrauma ibuku rĩa Roman kana Aroma 8 kamũhari ga 35 kana ka 35 ĩkauga atĩ nĩkĩ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Kristo. Nĩ mathĩna kana nĩ kĩeha kana nĩ kũnyarirwo kana nĩ ng'aragu kana nĩ gũthiĩ njaga kana nĩ ũgwati kana nĩ kũũragwo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Mwathani. Ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa ĩratũtongoria mwaka-inĩ ũyũ ya Mission Week o Nedeni Week ĩrĩa ĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 8:35. Koguo the evangelism team, kindly prepare yourself nĩgetha tũgakorwo twĩna mũthenya mwega hĩndĩ ĩyo yakinya. Twĩna marũa mangĩ maumĩte Ruiru Presbytery na nĩ marũa ma ũhoro wa mahoya na kwĩhinga na mambĩrĩirie Ruiru Presbytery nĩ roria members othe a kanitha
gukorwo na ihinda rĩa kwĩhinga na ihinda rĩa mahoya, na mahoya mambĩrĩirie mweri 24 kana mweri 24 mweri wa kanana, na magakorwo magĩthirĩkĩrĩra mweri 13 wa kenda, na makauga atĩ nĩ wega tũnyitanĩre ihinda-inĩ rĩrĩ ũhoro-inĩ wa mahoya na kwĩhinga. Na ithuĩ ta kanitha wa PCA Membri nĩ tũrenda kuoya mũthenya wa rũciũ arĩ guo mũthenya wa mahoya na kwĩhinga. Koguo nĩ wega na kũmũ request atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ihinda rĩa mũndũ gũthiĩ hakeheri-inĩ na Ngai, wareri-inĩ na Ngai waku, umwĩre mabataro marĩa ũngĩkorwo wĩ namo, ona ũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkĩrũkia gĩkĩro kĩrĩa tũkĩrũkĩtie. Koguo mũthenya wa rũciũ ũngĩkorwo hihi nĩ ũthiaga wĩra, no wega wĩhe ndagĩka cigana ũna, ũngĩhota kwĩhinga mũthenya wĩ wothe nĩ wega, ũngĩhota kũhinga mũthenya nuthu nĩ wega. No arĩa magĩkorwo na hihi na mathĩna mabatara ma kĩmwĩrĩ, no wega mũndũ akĩmenye ndũgake kũhinga uge nĩ kanitha yũkiugire, no wega tũkĩhinge twĩna ũgĩ. Koguo mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa observe prayer and fasting to all our congregants. Na Ngai wa moya mũrathime. Marũa maya mandĩkĩtwo kuma Ruiru Presbytery nĩ Reverend Samuel Gitonga ũrĩa arĩ we Presbytery Clerk. Koguo mũthenya wa rũciũ reke ithuothe ta kanitha tũkorwo na ihinda rĩa kwĩhinga na rĩa mahoya. Na mũico wa ũhoro tũgoka gũkũ kanitha-inĩ mathaa 11 kũrĩkĩrĩria mahoya macio. Koguo ũngĩkorwo nĩ wakorwo wĩhingĩte mũthenya-inĩ, nĩ tũgoka gũkũ kanitha-inĩ tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo ũngĩgakorwo nĩ wakorwo na ihinda rĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rũciũ mathaa 11, kindly avail yourself nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wa mahoya ma kũhoya na kwĩhinga tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai wa moya mũrathime mwĩke maũndũ mega na mũgĩe na wiki njega ĩna kĩrathimo. God bless you. Thank you Bwana Registrar nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩu. Ngai onake atuĩke wa gũkũrathima. Kahinda haha nĩ tũgũkĩra na igũrũ tũgĩe na rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco. Karo. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Kumona ũgocirwo gũcokerera Baba, kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgocirwo gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Kumona ũgocirwo gũcokerera Baba, kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgocirwo gũcokerera. Twecera mwathani mbara ya ndeneha, rũanĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe kwĩhotanĩra kũrĩ thũ ciakwa. Kumona ũgocirwo gũcokerera Baba, kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgocirwo gũcokerera. Ĩni rĩu nĩnyonete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Kumona ũgocirwo gũcokerera Baba, kumona ũgocirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgocirwo gũcokerera. Thank you. Rĩu nĩ tũgũikara thĩ. Welcome Elder Jane nĩguo atũteithĩrĩrie kuoya iheo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ mwega, nĩ honokete na ihinda rĩrĩ, na ngaigua kwenda gũkenera mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ mwega. Hau nginyĩte ndĩraiga nĩ Ebeneza nĩ tondũ nĩ ũhoti wake na hinya wake.
nĩ tondũ registrar nĩ atũtarĩria wega ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ndigũtinda ngĩcokera. Tũharĩrĩrie bahasha wega, na rĩu no tũkĩrũgame nĩgetha tũkĩe na ihinda rĩa kũhoya. Na ndĩreciria andũ a me mwena ũyũ mangĩhota gũka mwena ũyũ nĩ wega, na arĩa me mwena ũrĩa mathiĩ mwena ũrĩa, nĩgetha tũtikagĩe na ihinda rĩa gũkorwo atĩ ithuothe tũkĩte haha. Kei tũrũgame nĩgetha tũcokie ngatho. Nĩ tũkwenda Mwathani gũkwambararia na gũgũtĩĩa, tũkaiga atĩ wega waku Ngai noguo tũiganĩte. Tũgakena nĩ tondũ ona wa gũtũhe kanya kangĩ, na nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, na nĩgetha tũkũrutĩre imwe cia irio tũhete. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩ wega nĩ tondũ ona arĩa marĩ mũciĩ, ona o Mwathani no tũkũmaiga mbere yaku, magĩtũma iheo ciao through M-Pesa, no tũgũcokia ngatho igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 igũrũ rĩa kũigua kiugo gĩaku na gũkĩmenya wega, na ũkamenya wega atĩ matigũgũtunya, nĩ bekwenda gũkũgeria Jehova Ngai. Thengio, amũkĩra ngatho citũ Mwathani. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ arĩa mena iheo cia ndũire, Thanksgiving of first fruit, mũthingu nĩ ũĩ matanya ma ngoro citũ, mahinda marĩa tũgũkũrehera Mwathani, o tũkĩmenyaga wega atĩ icio no imwe ũrĩa ũtũhete Mwathani Jehova Ngai, tondũ kinya ithuĩ enyewe tũrĩ aku Mwathani. Kĩrathime Mwathani iria tũkũheana, wĩra ũrĩa igũthiĩ kũruta waku Jehova Ngai ũtuĩke wĩra wa kĩrathimo, na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa Mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Kei tũrehe iheo. May God bless you. Thank you, Elder Jane. Onawe Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩu. Rĩu nĩ hingo ya gũthikĩrĩria mathomo maitũ. Tũkũigua merĩ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere tũkuona ibuku-inĩ rĩa Thaburi 23 kuma 1 kinya 6. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 15 kuma 1 kinya 10. Mũthomi witũ nĩ Ruth Batia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa ũtũkinyĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo mwerwo nĩ Ruth na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ arakenia ngoro yakwa, arandirikania atĩ ona rĩu arĩ o gĩtĩ-inĩ ndarĩ arehera. Nĩ ũndũ ũcio niĩ no kũmwĩra nĩ mbatarĩtio nĩwe, aikare akĩmenyagĩrĩra, aikare akĩndirikanagia atĩ we nowe hinya wakwa, nowe riumagarĩro rĩakwa, nowe gĩkeno gĩakwa. Na nĩndĩrakĩmenya atĩ kwĩrira na kwĩnyihia nĩkuo gũgũtũma tũikaranie wega na Mwathani. Akĩrĩ mwega, nĩ arahe gĩkeno kĩa ũhonokio, akĩndirikanagia atĩ ndĩ hamwe nake, ndirĩ igwati ingĩkĩona. Nĩ ũndũ ũcio Jesũ nĩ mwega,
ona kuhe kanya ga gucoka riria kwaniriirwo ati andu aria mena miaka ina matigutonya uhoro cio ndwagire gukorwo wina thina thiini wa muoyo wakwa ndamenya nyumba-ini ya Ngai noho hena gikeno na thayu na ngira Mwathani andeithie gwathika na kumweterera tondu gweterera Mwathani nokuo kungituma wendo wakwa ukinyanire ona riria Mwathani arakionire ni wega njuke nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umuthi thutha wa mieri 5 na akona ati ni kwagirire nigetha njuke ndute wira wa Mwathani ndiraigua ni ngugoca Mwathani ni undu cio ndina gikeno na no ndiraigua ati riu ni ngumweterera itari na gwithethuko toguo mwero tuguthoma ithoma ria mbere Thaburi 23 na twambiriria hau kamuhari ka mbere ria matonete namba cia haria karatathi gathi ni 661 na korwo ni muonete rekei tuthome hamwe. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingikiaga atumaga njarahe cieni-ini iria inyeki nduru andeithagia ngurumo ya mai o maria mena uhuruko ni kuriukia ariukagia ngoro yakwa akandongoria na njira cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ndirahungurira mukuru we ndumata ya gikuo ndire ugwati ingitigira nigukorwo twi hamwe nawe thiari waku na muthegi icio itumaga makuke unjareire metha haria ndi o thio-ini wa thu ciakwa ni unjitiriirie maguta mutwe gikombe giakwa ni kiembembaine matuko mothe ma muoyo wakwa wega na utugi itire hingo itari rumanagirira na nie na ngutura nyumba ya Jehova matuko matari muthia na marito ria keri tukuriona thiini wa Luka 15 kamuhari ka mbere kinya kamuhari ga 10 namba cia gutara haria magoro-ini ni 1190 1190 ria 90 buku ino inyita-ini ya Gikuyu 1190 rekei tuthome na riri etia mbia cia igoti ona ehia ni mamuthengereire othe nigetha mamuigue na afarisai na andiki marua making'ong'ora makiranaga atiri mundu uyu niamukagira ehia akarianira nao nake akimera ngerekano ino akiuga atiri ni mundu uriku wanyu ungikorwo ari na ng'ondu 100 na imwe yacio yure ithe ndangitiga icio ingi 99 o kuu werũ-ini athie agacarie iria yurite ona nginya riria arimiona nake arikia kumiona ri akamiigirira ciande ciake akenete na kinya gwake muciiri ageta arata ake na andu a itura riao akamera atiri ukai tukene hamwe nigukorwo ni nyonete ng'ondu yakwa iria ikurite ngumwira atiri ati uguo noguo gukagia gikeno iguru ni undu wa mundu umwe mwihia uria wiririte gukira gikeno kiria gigakenwo ni undu wa andu athingu 99 aria mabatairio ni kwirira kana ni mutumia uriku ungikorwo ari na ciringi 10 na imwe yacio yure ithe ndangikigwatia tawa ahate nyumba yake akibicaragia na kio o kinya riria arimiona
na ameona-rĩ akongania arata ake na andũ a itũũra rĩao, akamera atĩrĩ, ũkai tũkene hamwe, nĩ gũkorwo nĩ nyonete ciringi ĩrĩa ĩkũrĩte. Ngũmwĩra atĩrĩ, o ũguo noguo gũkagĩa na gĩkeno kũrĩa araika a Ngai nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani aramie mathomo make merĩ, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Thank you, Ruth. Nĩ wathoma o wega. Rĩu tũkũrũgama nĩguo tũkaribishe mũhunjia na rwĩmbo namba 72. Mwathani ngoro citũ nĩ igũkũinĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ
nĩ tondũ we wĩ mũnene, ithe witũ mwega wa matu-inĩ, na nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno mũthamaki mwega mũthenya wa ũmũthĩ, twarora na twacũthĩrĩria wĩhokeku waku Mwathani, ũrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkinyĩirie oro ũmwe witũ mũthamaki mwega. Ona kuona Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no tũthiĩte tũhotithĩtie gũcokereria nyũmba yaku Jehova mũtũũra muoyo, ngoro citũ no igũkũinĩra nĩ tondũ we wĩ mũnene. Na rĩu na ihinda rĩrĩ watũhe Mwathani ya kũigua kiugo gĩaku Ngai, twahoya nĩ ũkwaranĩria na maroho maitũ mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twahoya nĩ ũkwaranĩria na oro ũmwe witũ na njĩra ĩrĩa angĩkũigua Mwathani, na nĩguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twĩke wendi waku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Aranĩria hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega, nĩ tũgwetereire na ũkĩarĩria Mwathani aya ũrũgamanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, kũhĩtũkĩra niĩ ndahoya nani no kũnjarĩria na kiugo gĩaku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũrathime nĩ tũgwetereire, nĩ tũgũcũthĩrĩirie tondũ we ũrĩ Ngai mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. God is good and all the time. Yes, Ngai nĩ mwega mahinda me mothe, nĩ tondũ we nĩ akoretwo arĩ Ngai ona makĩria ihinda rĩrĩ atũhete rĩrĩ rĩa Sunday ĩno ya mũico thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kanana. Nĩ tũkwenda kũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ honokete rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, njĩtagwo Zakari Gĩciri, na Jesũ nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ahonoketie na nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ akoretwo arĩ mũrata mwega na ngerire gũtwarana hamwe nake. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo ndaiga nĩ atĩ nĩyo Sunday kana nĩkĩo kiumia kĩa mũico mweri ũyũ wa kanana, na mweri ũyũ wa kanana ũrarĩ na Sunday ithano. Koguo ĩno nĩyo Sunday ya gatano, nĩ tondũ Sunday ya mbere yarĩ ya mweri 2, na ũngĩrora kuma ũhoro kana thĩinĩ wa mweri wothe wa kanana tũkoretwo tũkĩaria ũhoro atĩ wa kuohithanio na wendo wa Ngai, na twaririkana atĩ Ngai ũrĩa twendete. Na Sunday ya mbere ya mweri 2 arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra megũkũ na arĩa me mũciĩ nĩ ũkũririkana wega twaragia ũhoro wa hinya wa arĩa matarĩ na hinya kana wa hinya arĩa morĩtwo nĩ hinya. Sunday yarũmĩrĩire yarĩ ya mweri 9 yarĩ ya kiumia kĩa Brigade, na Sunday ya mweri 16 nayo twaragia ũhoro atĩ Ngai nĩoĩ rĩĩtwa rĩakwa, God knows my name. Sunday ya gatatũ ya mweri 23 nayo tũkĩaria ũhoro atĩ Ngai nĩ aiguaga rĩrĩa ndamũhoya, God hears when I call. Ngai nĩ aiguaga rĩrĩa ndamũhoya. Na ũmũthĩ ĩrĩo Sunday ya mũico ya mweri wa kanana tũkwenda kwaria ũhoro atĩ ndirĩ wiki, I am not alone, ndirĩ wiki. Mwathani arogocwo. Na nĩ twathomerwo thĩinĩ wa mathomo maitũ na makĩria buku ya Thaburi 23. Neno nĩ Thaburi tũĩ wega mũno, na tũkĩaria ũhoro wa buku ĩno ya Thaburi. Buku ĩno ya Thaburi nĩ buku kana Thaburi especially 23 nĩ Thaburi tũĩ wega na twanamĩiga boitĩrĩ, ona rĩu ingĩmwĩra tũmiuge no tũmiuge tondũ nĩ tũmĩũĩ wega mũno. No ngere hanini ũhoro wa background ya buku ĩno kana thĩinĩ wa buku yothe ya Thaburi. Buku ĩno ĩkoragwo ĩgayanĩtio icigo 5 kuma Thaburi ya mbere kinya Thaburi ya 41 nĩyo ĩkoragwo gĩcigo kĩa mbere, na ĩkoragwo ĩgĩtũhinyĩrĩria na ĩkĩonania ũrĩa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. God is beside us, arĩ o haha hakuhĩ na ithuĩ. Then gĩcigo kĩu kĩngĩ kana book 2 nĩ Thaburi 42 nginya Thaburi 72, na ĩyo nayo ĩkoragwo ĩgĩtuonereria atĩ Ngai nĩ egũthiĩ mbere itũ. God goes before us, Ngai nĩ egũtũthiĩ mbere. Buku ya gatatũ nĩ Thaburi 73 nginya 89, nayo yaragia ũhoro atĩ God is around us, Ngai atũthiũrũrũkĩirie o ithuĩ, he is around us, arĩ o gũkũ, arĩ o hakuhĩ na ithuĩ. Na buku ya mũico ya gatano kuma Thaburi 107 kinya Thaburi 150 nayo ĩkoragwo ĩkĩonania Ngai arĩ hamwe na andũ ake, he is among, arĩ hamwe na andũ ake. Na rĩu Thaburi ĩno twathoma Thaburi ya 23 ĩrara gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa mbere, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ-emphasize atĩ Ngai arĩ o hakuhĩ na ithuĩ, God is beside, arĩ o haha hakuhĩ mũno na ithuĩ. Na mwandĩki wa Thaburi ĩno akĩandĩka Thaburi ĩno ya 23 kana nĩ Thaburi ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrwo nĩ Thaburi ya ũhoro wa kwĩhoka. It is a psalm of trust, nĩ Thaburi ya ũhoro wa kwĩhoka. Na mwandĩki aratũririkania wega kana agatwenda gũtũririkania ũhoro wa mwĩtĩkia kana ũhoro wa confidence
ĩrĩa Ngai ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Ngai akĩrora andũ ake. Na nĩkĩo Thaburi ĩno 23 ĩattributĩtwo mũno ũhoro wa ciana cia Isiraeli, nĩ tondũ nĩ tũĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Daudi, na nĩ tũĩ mũno ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Daudi ona gũcagũrwo atuĩke mũthamaki wa mbere athurirwo arĩ rũũru-inĩ. Na koguo akĩandĩka thaburi ĩno arandĩka ena experience ya ũhoro wa ũrĩithi kana ũhoro wa arĩithi. Na ũndũ ũmwe tũkuona thĩinĩ wa thaburi ĩno nĩ tondũ Daudi araria wega mũno tondũ nĩoĩ ũrĩa gwĩkĩkaga kana nĩoĩ mũrĩithi ũrĩa abataranagia na makĩria rĩrĩa kũrora mbũri ciake. Na ĩracoka gatuonia atĩ Ngai nĩwe mũrĩithi ũrĩa mũnene. Na mwandĩki wa thaburi arenda gũtũririkania wega atĩ ona mahinda marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera na mahinda marĩa tũngĩkorwo kũrĩ na ũgwati, nĩ wega kũgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na nĩkĩo Daudi we mwenewe akĩandĩka thaburi ĩno arandĩka arorereirie na ũhoro wa ũrĩithi, nĩ tondũ nĩ tũĩ wega kuma we mũnini na kuma ona rĩrĩa atuĩkire agĩkinya ũgima-inĩ wake arĩ mũndũ mũrĩithi kana arĩ na experience ya ũhoro wa kũrĩithia. Na ũhoro ũcio nĩguo Daudi arenda gũtuonia kana agatuonia ũhoro wa ngwatanĩro ya mũrĩithi na mbũri, na ngwatanĩro ĩyo ĩgatuĩka miradi kana ĩgakorwo ĩrĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo na Ngai ũrĩa arĩwe mũrĩithi witũ. Na nĩ tũĩ wega na nĩkĩo tũthomire thĩinĩ wa ciugo iria itũtongoririe thĩinĩ wa Call to Worship thaburi 23 mũraini wa 4 ĩrĩa kugaga atĩrĩrĩ atĩ ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Daudi akaiga atĩ ona ingĩkorwo ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma nene ta ya gĩkuũ, atĩ niĩ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Koguo Daudi akĩandĩka thĩinĩ wa thaburi ĩno nĩ amenyaga wega atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ yũkaga kana akĩringithania ũhoro wa mũkuru. Arĩithi mahinda macio ma Isiraeli nĩ marĩ na ũndũ mũnene mũno, nĩ tondũ rĩmwe nĩ marĩithagia na makarĩithia hakuhĩ na mĩciĩ rĩrĩa kwĩna nyeki nyingĩ, no nĩ gwakinyaga ihinda magatuĩka no nginya rĩu maimagarie mbũri nĩguo mathiĩ magacirĩithie na nĩguo mathiĩ makamathe kũrĩa kwĩna nyeki. Na mahinda macio rĩrĩa mageraga thĩinĩ wa gĩtuamba, na gĩtuamba kĩu kĩarĩ na mogwati maingĩ mũno, na nĩkĩo gĩtuamba gĩkĩ Daudi aragia ũhoro wake atĩ ona ingĩkorwo ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma, nĩ tondũ kwarĩ na challenges iria macemanagia nacio nĩguo mathiĩ magere mũkuru ũcio, nĩguo mathiĩ mambate irĩma-inĩ, nĩguo mathiĩ makore kũrĩa mekũhota kũrĩithia mbũri ciao. Koguo Daudi akĩaria ũhoro wa gĩtuamba nĩ tondũ nĩ kwarĩ na experience kana nĩ kũrĩ maũndũ mageragĩrĩra marĩ na ũgwati mũno. Na nĩho haha Daudi aigaga atĩ ona ingĩkorwo rĩu niĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, gũtirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Na ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũratũra thĩinĩ waguo nĩ kũrĩ na maũndũ tũcemanagia namo, na nĩ kũrĩ mĩkuru tũgeragĩrĩra o mũndũ rita rĩake. Na mĩkuru rĩmwe mahinda nĩ tũcemanagia na mahinda rĩngĩ riũa rĩtirara ũrĩa we ũngĩenda rĩare, rĩngĩ rĩtirĩ na ũtheri ũrĩa we ũngĩenda rĩgĩe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera. Rĩmwe gũgakorwo na kĩeha, na rĩmwe ũgakorwo ũkĩrirĩria na rĩkorwo no ũgĩe na ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. No nĩ wega kũmenya atĩ ona mahinda marĩa macio ũkĩhinyĩrĩrĩkĩire ũguo, mwandĩki wa thaburi arĩ na twacua atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na tũtirĩ aiki. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega kũririkana atĩ ona ihinda rĩu rĩngĩkorwo rĩrĩ iritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩma ona ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũgĩthiĩrĩra nĩ ihinda rĩkoretwo rĩrĩ iritũ nĩ tondũ wa COVID-19. Nĩ kũrĩ na challenges nyingĩ mũno o mũndũ agerereire o mũndũ rita rĩake, na nĩ kũrĩ na mũkuru o mũndũ agerereire o mũkuru o ũrĩa we ũgerereire mũkuru ũhana. No nĩ atĩrĩrĩ atĩ ona ihinda rĩrĩ kũritũhĩte ũguo rĩ, Ngai no aratũririkania na agatwacua atĩ ona ihinda rĩu rĩ, we ndũrĩ wiki. Mwathani arogocwo. We ndũrĩ wiki na ndũthiĩrĩrĩire ũguo ũrĩ o wiki, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Na ũndũ ũmwe nĩguo tũhote gwĩtiria na nĩguo tũhote kũhotanĩrwo nĩ Ngai, wa mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano na thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga ndũkoragwo wĩ mũtũrĩre atĩ wothe nĩ smooth. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkagerera maũndũ-inĩ maritũ ũndũ-inĩ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũngĩ. No nĩ hau Daudi arenda gũtwacua mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩkĩ tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ
ati ona kungikinya ihinda ni ugukinya hau ri menya we nduri wiki mwathani arogocwo uri na Ngai uria uri we muriithi waku riu we uria wagiriru ni gwika gwita mu Kristiano ni wega gwitikira uria kuri mwathani arogocwo accept the reality of the valley ni wega gwitikira uria kuri mwathani arogocwo tutingitura turega tukiuga ati gutire covid tutingitura tugite ati gutire ni wega gwitikira ni ma covid yekuo na niguo hote ku move forward niguo hote guthie na mbere niguo hote guthie gukinyukia hau hangi ndungitura uregete uria kuhana mwathani arogocwo tondu rimwe maundu ni marituhaga na mundu agatura thiini wa denial agatura aregete na akaga gwitikira akaga gwitikira ni kuri maundu ari na moritu aragerera ukatura thiini wa denial ni wega gwitikira uria kuri ni wega kwaga kuiguira tha ni wega kwaga gukorwo uhinyiririkite na ni wega gwitikira ati ona mahinda macio magikorwo me maritu ri ni wega kumenya ati we nduri wiki ni tondu Ngai ari hamwe nawe ni tondu maandiko ni maraturikana Daudi agituririkania wega akaiga ati ona ingikorwo hindi yo ndirahungurira koguo thiini wa muturire ri ni kuri mahinda mundu aga experience aga uhoro wa mikuru na ni kuri hindi mundu athiirekagira thiini wa gituamba no ni wega kumenya atiriri undu ucio ungikorwo ugithiirira thiini waguo ri ni wega kugia na umireru no menya ati ndurathirira urio wiki mwathani arogocwo ni tondu Ngai witu ni Ngai mwihokeku na riria wetikira reality na riria wetikira ati uguo niguo kuri ni kuri ati na wetikira ati ni kuri thiko imwe ikoragwo cio ndito muno na rimwe mundu no ageragirira mukuru wake na rimwe mikuru kana maundu mara tugeragirira ri mangi ni makoragwo me manini mangi magakorwo me manene mangi magakorwo mari mariku gukira mandu ari hangi na ringi ihinda ria kuri gakorwo ri iraihu na rio ngiri gakorwo ri ikuhi no ni andu ni atiriri no nginya twiriririe ku face kana kucuthi na ku face maundu macio tungikorwo tukigerera mwathani arogocwo na ria turagerera maandiko thiini wa Mathayo 5 muraini wa 45 iratwira atiriri Mathayo 5:45 iratiriri nigetha mutuike ariu a ithe wanyu uria wi iguru tondu ni atumaga riua riake rirathire andu aria oru ona aria ega ningi ni oiragia mbura iria-ini mbura ni iragiria mbura aria athingu ona aria aganu mwathani arogocwo ati ona mahinda macio ri ni wega kumenya ati nduragerera Ngai atoi mwathani arogocwo uragerera ni tondu uguo niguo mahikigo kia Ngai kiratu ati Ngai no atwaranaga hamwe nake na ni tondu Ngai niwe waragira utheri kana akaria riua na akairia mbura kundu guothe ona riri uragera maundu macio ni wega kwihoka Ngai witu na kumenya ati Ngai ni mwihokeku ni wega kwaga gucuthiriria mathina na ni wega gucuthiriria Jesu Kristo mwathani arogocwo ati riria maundu maritu harire we mukuru-ini riria uri thiini wa gituamba kiu ri tiga gucuthiriria challenges mauritu maria mari gituamba kiu uragerera no indi cuthiriria Ngai ni tondu Ngai nowe utukuagira mauritu maitu mothe undu ucio ungi turenda kwiririkania riria tukuthoma na riria tukura kiugo giki ri ni wega umenye ati hindi uragerera thiini wa mukuru ri ni wega kumenya uria ukurespond mahinda macio we ku mukuru-ini mwathani arogocwo ni tondu mahinda mamwe no marituhaga either we ku mukuru-ini it is either make it or break it will either make you or break you ni either igugutua kana ikunine no ni wega ni atiriri ati ona ihinda riu ihinda rigikorwo riritu muno thiini wa muturire ri riria maundu marituha riria mathina moka rimwe andu makagia na kindu twitaga mental illness andu mangi magakorwo me depressed angi magakorwo marwarite na angi magakorwo mena maundu maingi maragerera thiini wamo ni wega kugia na mwihoko na ni wega kwaga gwicaira ni wega kwaga kwiguira tha tondu nake riria mucukani ona niwe ati wakinya handu kinya ukeiguira tha nake hau niho oyaga that is an opportunity ya gukunina no riria ungithie shoulder high ati ona gataini ka mathina we ni urahota guthie shoulder high cienda ciaku ukimenyaga ati ni tondu Ngai ni eranire ati ona hindi iyo ungikorwo ukigerera mukuru ucio wi nduma nene ta ya gikuo ukamenya na we assure ati gutiri ugwati ungiona riu na riria moritu wagerera thiini wa moritu na maundu ma gukora ukamenya ati Ngai
no arĩ kũhotanĩra nĩ tondũ maandĩko maratũririkania atĩ ithuĩ tũrĩ makĩria ya atoria. Mwathani arogocwo. Na ũkamenya atĩ ona hĩndĩ ĩyo wĩ kũu mũkuru-inĩ rĩ, we ndũgũtuĩka mũndũ wa kũhoteka nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ithuĩ tũrĩ makĩria ya atoria. Koguo nĩ wega kũmenya ũrĩa ũkũrespond maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũngĩrora akĩandĩka thaburi ĩyo ya 23 ũngĩrora hau mũraini wa mbere akĩandĩka raiga Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Mwathani arogocwo. Araria ũhoro wa mũrĩithi wake na akaiga a personal shepherd. Na rĩrĩa twĩhoka Ngai na tũkamũtua mũrĩithi wa oro ũmwe witũ, nikio Daudi agĩa atĩ ona ingĩkorwo ndĩragerera mĩkuru wĩndũ niĩ ndingĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ arĩ na mũrĩithi na nĩ akũranĩte mũrĩithi wake no. Ndiũ kana we nĩ ũkũranĩte mũrĩithi waku no. Nĩ tondũ mahinda mamwe rĩrĩa twehoka Ngai na rĩrĩa twamũrekereria maũndũ maitũ na rĩrĩa twetĩkĩra atũtongorie, rĩrĩa twetĩkĩra atũrĩithie, no atwaranaga hamwe na ithuĩ na no arũgamaga hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we nĩ Ngai. Rĩmwe maũndũ nĩ mokaga me maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, no rĩrĩa twamenya mũrĩithi witũ no, rĩrĩa twamenya Ngai no, na rĩrĩa twehoka Ngai ũcio arĩ we mũrĩithi witũ, Ngai witũ no athiaga atũhotanĩire tondũ we nĩ mwĩhokeku. Koguo rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna macio rĩ, nĩ wega kũmenya ũrĩa ũkũrespond rĩrĩa wĩ ũndũ-inĩ ta ũcio. Nĩ wega kũmenya ũrĩa ũgũtwarana na ũndũ ta ũcio, nĩ tondũ Daudi aigire ona ingĩkorwo, tarora attitude ya Daudi, ndaigire I walk in the valley but I walk through. Nĩ ngũhĩtũkĩra. Mwathani arogocwo. Ndararia ũhoro wa kũgera gĩtuamba tu, no araiga nĩ ekũhĩtũkĩra. Koguo at times akĩhĩtũkĩra nĩ amenyaga gĩtuamba kana mũkuru tio destination yake. Mwathani arogocwo. Nĩ amenyaga gaka no kahinda kanini, no tondũ no nginya ahĩtũkĩre hau nĩguo athiĩ egwatĩre, kana nĩguo na no nginya mangĩahĩtũkĩire gĩtuamba kĩu nĩguo makinye ũrĩithio-inĩ kũrĩa megũthiĩ kũrĩithia mbũri. Koguo nĩ amenyaga there is no other way, even as kana thĩinĩ wa ona ithuĩ mũtũrĩre ũyũ tũratũra rĩ, rĩmwe nĩ tũkinya handũ atĩ no nginya tũgererere gĩtuamba. Mwathani arogocwo. Na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ, na ituamba nĩ itiganĩte ũrĩa mũndũ ũmwe ara experience, ũrĩa mũndũ ũmwe aragerera, ti atĩ we no nginya ũgerere ũguo aragerera. O mũndũ a experience, o mũndũ athiĩrĩragĩra hake we mwene. Mwathani arogocwo. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũmenya atĩ nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkagerera ũgathiĩrĩra gĩtuamba-inĩ. Mwathani arogocwo. No ũndũ nĩ wega kũmenya atĩ ona hĩndĩ ĩyo ũrathiĩrĩra gĩtuamba kĩu rĩ, that is not your destination. Hau tiho wĩtĩtwo. Nĩ atĩ hau no kũhĩtũkĩra ũrahĩtũkĩra nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Na nĩkĩo Daudi amenyaga na akamenya atĩ haha no nginya ahĩtũkĩre, no akamenya atĩ hau tiho etĩtwo, na akamenya hau tiho mũico wake, nĩ tondũ he kũrĩa orotithĩirie. Ona ithuĩ tũrĩ Akristiano, rĩrĩa maũndũ matũkora na rĩrĩa challenges ciatũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ wega kũmenya atĩ hau tiho destination itũ. Mwathani arogocwo. Mathĩna tiho mũico witũ, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa tũrũthĩrĩirie. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ Daudi aragia ũhoro waguo nĩ atĩ nĩ wega remember your resources. Nĩ wega kũmenya kĩrĩa wĩ nakĩo. Mwathani arogocwo. Na Daudi ndaroraga ũhoro wa gĩtuamba o ũguo gũkĩrora na ũhoro wa maitho maya ma mwĩrĩ, no agĩcũthĩrĩria na akiuga, na nĩkĩo hau mũraini wa inya araiga atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru we ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio ingĩtũma makũke. Mwathani arogocwo. Araria ũhoro wa thiarĩ na mũthĩgi, thiarĩ na mũthĩgi. Mwathani arogocwo. Na Daudi rĩrĩa amenyaga kana akĩaria ũhoro ũyũ rĩ, nĩ amenyaga he indo igĩrĩ onire mũno cia bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na kĩndũ kĩa mbere nĩ thiarĩ na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ mũthĩgi. Mwathani arogocwo. Na ici nĩ indo kana ici nĩ tool, nĩ indo ciahũthĩkaga mũno mahinda marĩa andũ marĩithagia, nĩ tondũ arĩithi mũndũ nĩ akoragwo na thiarĩ na nĩ akoragwo na mũthĩgi. Mwathani arogocwo. Na thiarĩ yarĩ ya kũgitĩra ng'ondu kana ya kũgitĩra mbũri. Rĩrĩa arĩithi acio marĩ me werũ-inĩ makĩrĩithia rĩ, nĩ kũimĩraga mogwati maingĩ, nĩ kũimĩraga indo igũtharĩkĩra mbũri. Na thiarĩ yarĩ ya kũgitĩra kana yarĩ itharaita rĩmwe rĩahũthĩragwo kana rĩakoragwo na arĩithi rĩa kũgeria kũgitĩra mbũri arĩ rũru-inĩ.
kindu gia keri Daudi araria uhoro wakio ni uhoro wa muthigi. Mwathani arogocwo. Thiari nĩ ta kamũtĩ kanini gatungu, kĩndũ kĩna hinya, kĩndũ kĩngĩgũtha, tondũ ici nĩ indo iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩithagia nacio. Koguo na nĩ ũkũririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ kinya atamburaga mĩrũthi, nĩ kũrĩ hĩndĩ ahũraga. Koguo nĩ kĩndũ kĩritũ na nĩ kĩndũ nĩ itharaita iritũ. No nĩ harĩ ũhoro wa mũthĩgi, naguo mũthĩgi warĩ kamũtĩ karaihu, mũtĩ mũraihu wĩna harĩa mũico-inĩ wĩna kahu. Such that rĩrĩa mbũri yaima rũru-inĩ kana rĩrĩa ĩgũthiĩ nĩ ekũhota kũmĩnyita na kanyamũ kau kamuthegi kau na kagucia mbũri akamĩcokia kũrĩa arĩithagia. Rĩrĩa yaima wega kana yaima kũrĩa ĩrarĩithĩrio kana ĩkenda gũthiĩ gũkerũra kana ĩkenda gũthiĩ kũrĩa gũtarĩ ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ, arĩithi mahũthĩraga mũthĩgi kũhuka, tondũ warĩ na kanyamũ karĩ na kahuku. Koguo ahukaga akagucia mbũri ĩyo akamĩcokia rũru-inĩ. Na ici nĩ icio indo iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi araria ũhoro wacio, atĩ thiarĩ waku hau mũraini ũcio wainya kĩrĩkĩrĩra, thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio ingĩtũma makũke. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ arona indo ici ci cia goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ũhoro wa thiarĩ na mũthĩgi. Na rĩrĩa akamenya nĩ mũndũ protected nĩ Ngai, nĩ tondũ mũrĩithi ũyũ mũnene arĩ we Ngai ndokĩte oro ũguo arĩ o wiki, nĩ tondũ ena thiarĩ na mũthĩgi. Na Daudi a connect indo ici na ũhoro wa ũrĩithi ũrĩa arĩ na experience yaguo, akona nĩ mũgitĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ rĩrĩa twacũthĩrĩria Ngai, nĩ wega kuona Ngai arĩ Ngai mũtũgitĩri, atĩ ona rĩrĩa maũndũ maritũ hareke tuone Ngai arĩ na hinya wa gũtũgitĩra kuma na mogwati, kuma na maũndũ marĩa tũngĩcemania namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, thĩinĩ wa gĩtuamba kĩrĩa tũngĩkorwo thĩinĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Na Daudi arenda gũtũririkania ũhoro wa Ngai ũgitagĩra andũ ake. Na Daudi akĩaria araria ena experience, tondũ indo ici nĩ ahũthĩra. Koguo nĩoĩ bata na nĩoĩ hinya na nĩoĩ ũmuhimu wa thiarĩ na mũthĩgi. Na rĩrĩa acinyitithania na Ngai akonania Ngai arĩ Ngai mũtũgitĩri, Ngai ũrĩ na hinya mũingĩ mũno wa gũtũgitĩra, atĩ ona mahinda rĩrĩa magĩkorwo marĩ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-rĩ, tũrĩ na Ngai ũtũgitagĩra, tũrĩ na Ngai atĩ ona rĩrĩa tũngiuma wega-inĩ wake, tũrĩ na Ngai ũtũcokagia wega-inĩ wake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe kwĩhoka Ngai, na nĩ wega hĩndĩ ciothe gũikara tũmenyete atĩ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, tondũ Daudi araria ũhoro wa mũrĩithi na akaiga Jehova niwe mũrĩithi wako. Na mũrĩithi ũrĩa araria thĩinĩ wake-rĩ, ũngĩrora arĩithi arĩa manarĩithia na arĩa manakorwo me successful-rĩ, matirĩ hĩndĩ mathiaga haraihu na mbũri, na maikaraga hakuhĩ na mbũri, na mũrĩithi ndaracũthagĩrĩria mbũri cia arĩ kũraihu. Na nĩ kũrĩ arĩithi angĩ manathiĩ kũrĩithia marĩithagie marĩ kũraihu, koguo mbũri yatua gũthiĩ mũgũnda handũ ha kũmĩriĩra-rĩ, akamĩikĩria ngurukuhĩ kana akamĩikĩria mahiga na indo cingĩ, rĩngĩ mbũri ikainũka rũru-inĩ ciunĩkangĩte. No mũrĩithi ũrĩa tũraria thĩinĩ wake haha arĩ we Jehova, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ we ndaratũcũthĩrĩria arĩ kũraihu, arĩ o hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo etagwo Emmanuel, Ngai hamwe na andũ ake. Mwathani arogocwo. Na tũkona Ngai ũrĩ na wendo mũingĩ mũno, na Ngai ũtwendete mũno, tondũ ngĩrora ithoma ritũ rĩa kerĩ harĩa twathoma thĩinĩ wa buku ya Luke chapter 15, yarĩtie ũhoro wa parable ithatũ. Ya mbere nĩ ũhoro wa the lost coin, the deer yorĩte, the lost sheep and the lost son. Mwathani arogocwo. Ĩraria wa indo, mbũri yũrĩte, coin yũrĩte na mũndũ ũrĩa worĩte. Na indo ũyũ ũratũririkania ũhoro wa Ngai wĩ wendo, atĩ ona mahinda macio andũ morĩte na makaima wega-inĩ wa Ngai-rĩ, Ngai no acũthĩrĩrie kana Ngai no etagĩrĩra andũ ake, na Ngai nĩ Ngai ũcokanagĩrĩria andũ ake. Koguo ĩratuonia na ĩgatũririkania ithomo rĩu rĩake ũhoro wa Ngai wĩ wendo, ũhoro wa mũrĩithi wĩ wendo, ũhoro wa mũrĩithi ũcũthagĩrĩria na agetha andũ ake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na nĩkĩo rĩmwe thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa tũratũra nĩ kũrĩ na maũndũ mamwe maritũhaga kana magakorwo me maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩ wega hĩndĩ ciothe kũmenya atĩ rĩrĩa wĩna mũrĩithi, Ngai witũ no arĩtwaranaga hamwe na ũrĩa ũrĩ mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, atĩ ona hĩndĩ ĩyo wagerera maũndũ nĩ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, Ngai witũ atũraga ũrĩ o Ngai, na atũraga arĩ o Ngai mwĩhokeku, na gũtirĩ hĩndĩ angĩgũtiga. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩtie ũhoro wa maũndũ ma mĩkuru, na ũndũ ũmwe tũririkanagia ũhoro wa mĩkuru-rĩ,
ati tutingihota kurira mikuru. Mwathani arogocwo. Valleys are inevitable, we cannot run away. Thiini wa muturire tuturaga challenges tutingihota guciurira tondu no itukoraga. Mwathani arogocwo. Na ungithoma thiini wa buku ya Johana 16 muraini wa 33 ni ukuona undu ucio ungi, that valleys are unpredictable. Ndungihota kupredict, ndungihota kuga ati ni ugucemania na mukuru wa muthemba uyu. They are unpredictable, you cannot predict. Ndungihota kwiciririria. Koguo mundu ni gwikora ekoragirira ugekora ni wekora thiini wa mukuru fulani. No ngithoma thiini wa buku ya Jeremia 4 muraini wa 20 ni ukuona uhoro ucio. Undu ucio ungi ni ati valleys are impartial. Mwathani arogocwo. Ati ndugutura na gutiri hindi uturaga mikuru-ini, no kuri mahinda mokaga Ngai agagutherera kana ukarirwo ni riua ria wega. Mwathani arogocwo. Ati ona ihinda gutiri ati mundu uthia ati muturire wake wothe ageragera through valleys, through challenges, no kuri mahinda they are impartial. Ti cia hindi ciothe. Ungithoma thiini wa Matthew 5 muraini wa 45. Undu ucio ungi ni ati valleys are temporary, no gwa kahinda kanini. Mwathani arogocwo. Mikuru ikoragwo iri ya kahinda kanini, ni tondu kahinda no gakinyaga na Ngai agagutherera, no kaimira murima uria ungi. Daudi magithie makihungurira gituamba giki mamenyaga no gwa kahinda kanini, ni tondu maimira mwena uria ungi makinye kuria kwina utheri kana makinye kuria metitwo. Koguo their valleys are temporary. Ono undu uria ungikorwo ukigerera umuthi kana mukuru uria ungikorwo ukigerera, it is not permanent. Mwathani arogocwo. Ti wa tene na tene, no gwa kahinda kanini. Ihinda ni riroka. Ona ihinda ri tukorwo tugithirira mukuru tukorwo tugithirira wa COVID-19, no wa kahinda kanini. Mwathani arogocwo. Ni tondu ihinda ni riroka Ngai atukinyukithie ikinya riu ringi. Na undu ucio ungi twaragia ati kana mikuru ikoragwo ya gutwaka no ti ya gututaruranga na gutucokia thi. Mwathani arogocwo. That valleys are for building us up, not for tearing us down. Ikoragwo ya gutwaka. Ungithoma thiini wa buku ya Jakubu James chapter 1 verse 1 to 12 ni ukuona ikoragwo ya gutwaka. Koguo riri wagerera mikuru ri menya na mioyo positively, ni tondu ikoragwo ya gutwaka, ni tondu ihinda no ririroka Ngai witu agutware hau hangi. Na no ndugni atiriri ati rimwe riri wagera mahinda maritu ri, remember God will wipe away everything. Ungithoma thiini wa buku ya Revelation gucoke buku ya kuguuririo 7:17 iratwira atiriri. Revelation chapter 7 verse 17. Nigukorwo gaturume karia ge giti-ini gia uthamaki gatagati egutura ari o muriithi wao, amatongoragie amakinyagie ithima-ini cia mai maria me muoyo. Nake Ngai niakumagiria maithori mothe mathire maitho-ini mao. Mwathani arogocwo. You might be having tears kana ukorwo ukirira ni tondu wa maundu maria ugerereire, no gaturume karia kari giti-ini kiria kia uthingu, he will wipe away all your tears. Ni egutugiria maithori. Mwathani arogocwo. Ona mahinda maya mako ni makoretwo me mahinda maritu, na makiria kuria andu aria me mabiacara-ini, andu aria me mawira maira magathuka, na mundu akagirika. Ihinda no rirakinya ati gaturume karia kari giti-ini kiria kia uthingu no ekumagiria maithori. Mwathani arogocwo. Ni tondu we nduri wiki, no na hindi uragera ihinda riu ungikorwo ukigera ihinda iritu, menya nduri wiki, ni tondu Ngai ari hamwe nawe. Undu uria wagiriu ni kwiyuria ni horo wako ni horo wagu ni kwiyuria wita mukristiano ri, ni atia kana ni atia wagiriu ni gwika niguo Ngai ahote kana niguo ohote gutwikania kiriti giki. Mwathani arogocwo. Na undu ni ati ni wega kuiga mwihoko waku hari muriithi. It is good to put your trust in the shepherd. Ni wega kuiga mwihoko waku hari muriithi, na ni wega kurirai nake, ni tondu Ngai witu ni Ngai mwihokeku. Na riria twehoka Ngai, riria twetikira gutongorio ni Ngai witu no akoragwo hamwe na ithui, ni tondu niwe ni mwihokeku. Na nikio tuinire rwimbo tuinire ati ni uhoro mwega atia na wi gikeno gutwaranaga na Mwathani. Na tuina gifungo kingi ati ndingitigira na ndingimaka tondu Jesu ari hamwe nani. Mwathani arogocwo. It is a good assurance this morning ati Jesu ari hamwe nani. Jesu
ucio watucaririe na agituona ari hamwe na ithu ucio muriithi witu gutire hindi ari tutirikane tondu ari hamwe na ithui na ni egutugiria maithori na ni egutwarana hamwe na ithui koguo Ngai witu aturirikane na atuteithie muthenya wa umuthi kumenya ati tutire aiki. Mwathani arogocwo. We nduri wiki, uri na Ngai. Undu ucio ugikorwo ugithiririra ri nduri wiki, itikia na wihoke Ngai ni tondu Ngai no egukuhotanira na no gwa kahinda kanini ukugerera uhoro ucio no niguo muthenya waku ukie na wone utheri nake Ngai akwarire ni tondu ni Ngai mwihokeku. Koguo Ngai turathime na atwike wego na tugithi na mbere kumenya ati tutire aiki ni tondu turi na Ngai uria uriwe muriithi uria munene uria twendete na twiciragia meciria mega na meciria ma thayu uria uri mwambiriria na murikiriria wa witikio uria twitikite. Ngai turathime na atwike wega reke ituhoe. Tuteithie Ngai thithu wa matu-ini gukwihoka na guikara thiini waku tondu we uri mwega na uri mutugi Mwathani na tondu we ni waturirikania we niwe muriithi witu Jehova mutura muoyo na we watuhe assurance Ngai ati ona riria tugikorwo tukihitukira mukuru wendu mataya gikuo gutiri ugwati tungitigira tukwenda gukwihoka Mwathani na gwitikia kiugo giaku Ngai ona kuria tugerereire ihinda iritu Mwathani thengio ni gutwashua ati uri hamwe na ithui Mwathani na ni thengio Ngai thithu wa matu-ini ni gutwashua ati gutiri ugwati tukuona ni tondu Ngai thithu wa matu-ini muthigi waku Ngai ithe witu wa matu-ini na thiari waku nicio igutuma tumakuke Mwathani ni tondu we uri hamwe na ithui. Tuteithie gukwihoka no tuteithie gutwarana hamwe nawe na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. atoaine na Kristo atuike muriithi wake muthenya wa umuthi. Thuthuria ngoro yaku, we utoaine na Kristo ari muriithi waku, heane kanya gaka ati no guoko kuoya na iguru. Tuhoe hamwe nawe umenyane na Mwathani uyu niguo atuike muriithi waku. Bibilia iratwira ati ni muriithi wakwa. Ni wega mumenyane nake niguo wendo na utugi wa Ngai iture ciumanaga thutha nawe. Ni kuri mundu ta ucio. Ta muriithi wa ngoro yakwa, kiugo kiu kiuma giakwa na nĩ ndĩrerĩte Ngai ngĩcoka kanitha akahe kiugo kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa. Nĩ gũcokia ngatho tondũ naigua ũguo nĩguo Ngai akwendaga na kiugo kĩu nĩ gĩakwa tondũ mũndũ akĩhungura mũkuru-inĩ wendu mataya gĩkuũ atarĩ na mũrĩithi ũcio Jesu no wĩra wa tũhũ tondũ niguo oguo mũhunjia uga mikuru nĩ mĩingĩ ĩna nduma nene mũno na anatukora tukiuma kanitha ũyũ amwe ciondo ciarĩ njiũru na no maragĩcoka irĩ nuthu. Niĩ ndarĩ na mũthuri ndirĩ, he my sister wĩ haha na mwana nĩ ahurũkĩte
na ngwiciria twacoka kanitha umuthi na nä nderaga Ngai må thenya wa ira ngä coka kanitha nä ngwenda kiugo kä rä a kä rä gä akwa gä a kå nyonia Ngai å rä hamwe nani tondå nä ma he rä hia twä hagia rä a gå tetia Ngai makä ria hä ndä ä rä a wakorwo nä maå ndå kamå ria ä Ngai tå rä o hamwe ä Ngai no å nyendete ä Ngai no thiaga na mä thiä re ä rä a yagä rä ire na rä rä a Ngai wamå ria kä å ria na gå cokeria nä å batiä gå cokia ngatho he rwä mbo ngoretwo ngä ina na nä tå gwenda tå ine noko ndiå kana nä ngåhota kå ina ngoretwo ndaigua kiugo kä u gä gä twarana biå biå na å rä a ngoretwo ngä gerera na Ngai no mwä hokeku twä ria ngara yakwa Jehova ndikahobanä ria ndä må huro wa riåa twä ria ngara yakwa Jehova ndigataria nä mathĩna nä mathĩna ĩiyũire mogwati nĩ mathĩna ĩiyũire maũru ambararia ngoro yakwa Mwathani ndigataria nĩ maũru mathĩna rurumokia ngoro yakwa Mwathani hote gũtaria mathĩna ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtaria maũru mathĩna ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtaria maruo mathĩna uja Jehova ũtoragia kĩũria nĩ ingĩhoya kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo njĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ etĩkia rurumokia ngoro yakwa Jehova hote gũtaria maũru mathĩna ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtaria maruo mathĩna Mwathani wakwa nĩ ndwaragwo Mwathani wakwa ndarĩra harĩwe nĩmenyete wega nowe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanatwarana naniĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana naniĩ Mwathani wakwa ndarĩra harĩwe nĩmenyete wega nowe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara naniĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana naniĩ ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtaria maruo mathĩna ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtaria maũru mathĩna Mwathani twamũrathime amwende mũno na nĩ ndakenire nĩ kũtũnyitĩrĩra ũguo matũnyitĩrĩire njuge o thengio mũno Florence nĩ ũguo Ngai akũmĩrĩirie ona arĩa mathiĩrĩire through mĩkuru ĩtiganĩte maandĩko matwĩra wega atĩ Ngai arĩ na ithuĩ God is among us koguo ũthiĩ ũĩ atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ noguo nĩ maandĩko maratwĩra
nĩ hwaĩ ndĩrathomaga maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew 18 hau verse 20, na maandĩko maranjĩra wega ũhoro wa faith, atĩ kawĩtĩkio kanini hingo ĩrĩa ciana the disciples mareheirwo mũndũ magerie kũhonia na makĩremwo nĩ kũhonia. It was a mũndũ warĩ na epilepsy, na maandĩko macio marokire so strong atĩ Ngai witũ arĩ na ithuĩ, and it's just wĩtĩkio mũnini. Nĩ maandĩko matwĩra wega God is with us, gũtiramakania marĩa tũrathiĩra through. Ngai witũ nĩ atũĩ, na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na egũtũũra arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake. Nĩ wega nĩ twarĩkia gĩthomo kĩa Gĩkũyũ, ngwenda tũrũgame tuoe kĩrathimo, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Frĩcia Nyambura, na Kristo no mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tũrũgame. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na endani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaranie na ithuĩ ciothe. Amen. Ngai witũ amũige amũmenyereire na rwĩmbo rwa gũcokia ibuku first 3 nĩ namba 32. God bless you. Take it up, oh, when I on night, take
biũ